Kuringana na ndumiriri iretumirwo nyumba-ini cia mohoro, Raila Odinga niaugite ni undu wa kiha kuona atongoria makihuthira mbeu njithi gutumura ngũĩ kundu gutiganite, akiuga gaka ni gacira koru kangierekeria bururi irima-ini. Ndumiriri ya Raila igithie na mbere kuga hari bata ateti metheme na kambeni cia tene kuona mbegu iria irahandwo cia rumena na haro ciahota gũgacũngĩrĩria bũrũri kũrika thĩna-inĩ mũnene thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Na atongoria kiama kia ODM matongoretio ni Mutongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya gĩbũrũri John Mbadi nimehĩtĩte kuhitana na munini wa Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, makiuga matigwĩtĩkĩra arũmĩrĩri ake macokie bũrũri mĩnyororo-inĩ ũrĩa warĩ wa njũkanĩrĩro. That Ruto is a very dangerous man. Ruto is violent. He's the cause of most of the violent activities you see in this country. Thinks that the only way he can ascend to power now that the other door of Jubilee is getting closed, the window is getting closed, maybe he's seeing the only option that's open for him now is through violence. Muhwao ta uyu gikio ni atongoria kidini odumwe na ndudu ya athuri a kuma kaunti ya Tharaka-Nithi aria moretie mbeu njithi gwithema kuhuthirwo ni ateti eyendi na aria matari na ricirio riothe ria kurehe thayo guku bururi-ini. Ningewasihi vijana hata wananchi wote wasiwe wanafuata pesa, wasikubali kutumiwa vibaya. Nataka kulaani wenye wanataka kutuweka kwenye vikundi. Ona kuri uguo athiriti hakuhi ya Ruto matongoretio ni Senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen na mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa ni mokireire aria marakuruhania tangatanga na ngũĩ iria irarĩ Murang'a gũkũ makiuga hari bata honge cia ũgitĩri kwaga gũkuruhanio ũteti-inĩ mũru. No ithuĩ ta atongoria a Mount Kenya tutigwĩtĩkĩra andũ aitũ magayũkanio, tutigwĩtĩkĩra andũ aitũ mahũrithanio. Tutigũcokerera narrative ĩrĩa harĩ ya tene ati ithuĩ atongoria ithuĩ tũgekaraga ndĩ na ku decide ũrĩa mũndũ wa thĩ ekwenda gwĩkara. Kanitha ya Kenya no mũhaka heo gĩtĩo. Urugari wa kĩũteti ũrathiĩ na mbere kwambatĩra oro kahora gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu mũingĩ ũkiuga wendi wao nĩ atongoria mambe marũmbũyanie na mũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, ĩndĩ ti ũteti ũtarĩ na kĩguni oro gĩothe kũrĩ o.